Icera ritũ kaunti-inĩ ya Meru rĩkwanjĩrĩria taũni-inĩ ĩno ya Meru, kũrĩa tũgũcemania na aikari matiganĩte arĩa ningĩ megũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũyũ, tũkĩambĩrĩria na kĩrĩa gĩtũmaga maigue maiganĩire makĩria marĩ gũkũ Meru. Kĩrĩa gĩtũma mbithĩrwo ng'anĩri ndĩ Meru ikwĩja kwithĩrwo Meru nĩ nthongi. Meru twĩna irio vya kũng'ana. Meru ituendete Murungu. Hapa kuna kuanga na kila kitu hapa. Tena mimi sikomboangi nyumba. Kitu ya kwanza chakula haina shida. Kwa sababu nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa na hapa ni kusuri. Hata wakati tunasikia kwingine kuna shida, Meru hakuna ukabila na hakuna shida. Meru ni Ulaya. Hii ndio Mombasa ndogo. Karibu Meru. Meru tuna kila kitu. No ona kũrĩ ũguo, kwĩna maũndũ marĩa aikara aya marauga nĩ matũgamaga maigue mũtũrĩre wao ũmaritũhĩire marĩ gũkũ. Security ni kwa vile security haiko tight vile. Hii kazi yangu nikiwa naye ni kama niko na bunduki. Maana watu wakanjo wapendange kutuona. Health wakitushika pale tunapigwa faini ya 10,000. Na yenyewe hata ukiangalia hii mayai niko nayo hapa ni mayai ya kama 500 hivi. Sasa ile zile tunakuanga ni kama watu hawana kwao. Sasa sisi tunaombanga vyenye wanaweza hata fanyia susaina tunyumba mahali wanaweza kaa. Njuu za hii hapo tumekaa njuu kuna siasa. Siasa zikiiza watasukua hiyo miamvuri watapeleka wakanjwa watatufukuza. Tiga kagite nekara nande turi ikagita ka mpara. Riua riarite muno. We are experiencing drought. Kitu kama employment kwa youth hiyo haipatikani, sababu ukienda kutafuta kazi hata kama ni huku kwa county saa zingine mnakosa. Kumana na ũguo, aikari aya no mende maũndũ macio marũmbũiyo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũtũrĩre wao me gũkũ Meru nĩ wagacĩra makĩria. Lakini ile ngoja sana tuongelee kaa yetu yenyewe ya miraa. Hiyo ndio tungeomba sana tutafutiwe soko mbali. Juu ile soko tunayo tu ni ya Somali. Tutafutiwe masoko nyingine kama Uganda, Tanzania waanzie kula miraa. Na huko nje ya nchi kama Netherlands, UK, tutafutiwe masoko. Ni kama hii biashara yetu ya matunda, kanzo iwe na tupia mahali pa kuuzia pasuri ama tuwe tunawekwa mahali pasuri tunauzia. Security ikuwe tight kidogo. Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa aikari a gũkũ Meru meyumĩrĩtie kũruta na makiuga atĩ marehoka mũtũrĩre wao nĩ ũgũthiĩ na mbere kũgacĩra marĩ mwena ũyũ. Ithuĩ na ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere kũhungura matũra matiganĩte gũkũ Meru na gũtigĩrĩra atĩ we mwĩroreri wa Inooro TV nĩ wamenya ũrĩa gũikaire. Maina wa Wairegi ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Meru.